Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Maya tũrĩ Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthirĩ o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno nĩ Murata wa Ngai TV.
Nage Morata wa manyoreko Agakuhengesha Athamaki wa kere mwanga wa ithathatũ mweri wa mĩrongo ĩrĩ na inya ithenya rĩa Samaria kwagĩire na ng'aragu mũthamaki Beni-Hadadi akĩrigicĩria itũũra akĩenda kũrĩtaithia na kũrĩtunyana nĩgetha rĩgwatĩre atahe andũ aku ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgeranĩro wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa mani ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga mũndũ-wa-nja warĩ andũ igũrũ akĩmuona akĩmwĩra mwathi wakwa korwo ndatĩkĩrĩka ũndorere thĩna wakwa ũndorere kĩhoto ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgeranĩro wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa mani ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake mũthamaki agĩkĩũria mũndũ-wa-nja ũcio ingĩgũteithia nakĩ angĩkorwo Ngai waku ndangĩhota gũgũteithia na ndirĩ na kĩhihĩro kĩa ndibei ona kana gĩthĩro kĩa ngano ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgeranĩro wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa mani ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake akĩgĩthaitha mũthamaki akĩmwĩra mwathi wakwa ndungata ya mũndũ-wa-nja ndagũthaitha he kĩhoto he mũtumia tũreranire tũrĩe ciana citũ atwarĩkia kũrĩa wakwa na kĩarahitha wake ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgeranĩro wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa mani ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake mũthamaki nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno agĩtembũranga nguo akĩhumba ikũnia no nginya tũthe magĩũka nĩguo maigue ũhoro ũcio agĩtua itua rĩa kĩhoto mwene mwana akĩmenyeka ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgeranĩro wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa mani ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndĩ na ũira kũrĩ andũ twahoire marĩ mabũrũri ma nanja, andũ ana nĩ moimĩte ICU. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ erĩ nĩ mahetwo rũtha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ngona hinya na ũnene waku. No kũrĩ marutĩte maũira marĩ mĩciĩ-inĩ yao atĩ nĩ monete ũhotani. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya arĩa marĩkĩtie mawĩra mao ma gũkũ thĩ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ matukũ nĩ makinyaga mũthia, tondũ matukũ nĩ makinyaga mũico, ithuĩ tũtingĩkinyithia, we nĩwe ũkinyithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka reke mahurũke mawĩra mao maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra. Arĩa maikarĩte mĩaka makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maikarĩte matukũ makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa magũtungatĩte na ti-itherũ, Ngai reke mahurũke mawĩra mao maritũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, we waraga metha ũyarĩ imeho. Mũgambo ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre matũ-inĩ ma andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca, we ũtũmĩte njigue maũira na matũ maya makwa, maũndũ wĩkĩte, andũ ũrutĩte macini-inĩ, andũ marerekeirio gĩkuũ-inĩ nĩ ndaimono, ũkamahũndũrĩra muoyo. Ti-itherũ wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, we nĩ ũhonanagia, we nĩ wohoranaga, we nĩ ũteithagia andũ aku. Ndeithĩria athuri aya, ndeithĩria atumia aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, atĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ. Ndametĩria riri wa mĩĩrĩ ĩno ĩbuthaga, mĩĩrĩ ĩno wakuĩrĩire, mĩĩrĩ ĩno wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo mĩĩrĩ ĩrĩa wanyarirĩirwo. Aya nĩo andũ arĩa wokĩte gũcokia mũgũnda. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, we ũikarĩte magũrũ-inĩ ma Ithe Ngai, ũgĩtũthaithanĩrĩra, ũgĩtwarĩrĩria, nĩ tondũ wa marakara me mũno. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. We ũgarũranagia, we wĩkaga maũndũ manene,
wegocithie thibitari ici muthikiririe niburete mbeca cia andu a Ngai matuko maingi nidathengia biashara cia merimo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. We Ngai uyu ritwa ni tha, we Ngai uyu ritwa ni utugi, we Ngai uyu ritwa ni hinya, we Ngai uyu ritwa ni uhoti. Ndaria kuhona kuri andu aria makomete mathibitari-ini, aria mari micii-ini, aria mari kigongona-ini, aria mari bururi-ini, aria mari mabururi-ini ma nanja. Twaigiriria mirimu yothe, twaregana na mirimu ino, twamicokia kusimu. Giki nikio kiondo kiria twambite kia wira uria ukuruta kigongona-ini giki. Reke kigongona kiohore andu, reke kigongona kiruti andu ukombo-ini wa mehia, ukombo-ini wa mirimu. Ndugetikire andu aya mone uhoro wa gukua. Nindarega maitho mao mekuona kuhonokio, mekuona kuhonio, mekuona kuohorwo, no matikuona mathanduku, matikuona ikuo. Ndakaja ikuo cia ciana, ndakaja ikuo cia thuri na atumia na iretu, ndakaja ikuo cia mithemba yothe. Ndaciarekeria kusimu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitu na iguru, twiga wewe Ngai, twiga wewe Ngai, twanirira twiga wewe Ngai, na twiga ni wagiriire Ngai, na nducenjagia ona kana ukagaruruka. We Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kuhona iguru ria thuri aya, iguru ria atumia aya, iguru ria anake na iretu, ona ciana nyinyi. Ndaria kuhona iguru rianyu. Amukirai hinya mweru, amukirai hinya wa uhotani, amukirai hinya wa uhonio. Nidamuohora, nidamuohora, nidamuohora. Twaigiriria mirimu yothe, nidamuohora. Twaigiriria diabetes, twaigiriria arthritis, twaigiriria cancer, twaigiriria cancer, twaigiriria high blood pressure, twaigiriria mirimu yothe, twaigiriria pneumonia, mirimu ya kusimu. Nikuo twamicokia thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. We Ngai uhotanaga, we Ngai uiyirwo ni tha, we Ngai uiyirwo ni hinya. Reke utorania waku wonekane. Twambararia moko maitu na iguru, mbararia moko manyu na iguru, ni tondu wa utugi no tungata wa muthenya wa muthi. Mahinya na maroho mothe makwirihiria nindaregana namo, nindamakararia micii-ini itu, ciana-ini citu, athuri-ini aitu, atumia-ini itu, Ngai kigongona kia matu-ini, ona biacara-ini citu na mawira-ini maitu. Maroho mothe makwirihiria nitwamakararia, nitwamakararia, nitwamakararia thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. O hari uririkana andu aya moimira haha, no ririkane andu aria othe arwaru mathaithanire kuri mwathani nigetha Ngai egocithie na yonanie. Kwina uria Ngai egwika na kigongona giki, kuri wira uria Ngai ahaririirie kuruta. Bata ni guikara mwiguite na mwimenyete na mwitaukitwo, itikae kuhuguka mwena wa urio kana wa umotho, murungiririe njira-ini cia Ngai. Kanitha mbararia imoko manyu na iguru muririkane andu aya, mwire Ngai amaririkane na amahotane. Ndukae kunoga ni kwambararia moko maku na iguru, ni tondu kwina utugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Aria uraririkana na maritwa, aria mari mabururi manaja na aria mari bururi-ini wa Kenya, magweta na maritwa mothe. Ngai witu ni ekuhotana. Riri ni ihinda ria kwamukira
kuri mekwamukira ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuri mekwehererio mĩrimũ yao yothe, tondũ roho wa Ngai aroiga nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra o ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩgongona kĩamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Gweta mũndũ ũrĩa ũĩ na marĩĩtwa make, ona aya me haha andũ arĩa me kanitha-inĩ, wahota kũgweta mũndũ mũgwete wĩre Ngai amũririkane. Na tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, reke twamũkĩre hinya mwerũ, reke twamũkĩre ũhotani, reke twamũkĩre kiugo kĩa Ngai, reke twamũkĩre ũhonio, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Ihinda rĩa kwamũkĩra warĩtaũkwo nĩ ũkwamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. To twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, arĩa othe marĩingĩraga na mũrango ũrĩa makamũkĩra ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩũkaga marĩ ateng'erie makinya kĩgongona-inĩ makahũmũka, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ gĩkuũ gĩgathata, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ mĩrimũ ĩgathira, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ macira magacinda cira-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndahitha ũtugi ũyũ wa Ngai moko-inĩ maku, ndaũhitha harĩ we Jehova. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhotani wa kũhonania, nĩ kũrĩ andũ wahonia marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia ICU, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia thibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ mahĩndĩ mao manyitana nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa othe mainĩkangĩte mahĩndĩ, nĩ thengio nĩ kũnyitithania mahĩndĩ maya, nĩ thengio nĩ kũmombĩra mahĩndĩ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. To tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndetĩkĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrwaru gĩtĩkĩre, ndagĩtĩkĩria kũhona, nĩ gĩtĩkĩre nĩ ndagĩtĩkĩria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ciana citũ itigũkua nĩ mĩtino ya barabara, tũtigũkua nĩ mĩtino ya barabara, andũ aitũ matigũkua nĩ ikuũ cia mwaki, twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia mĩaki, tũgetigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara iria iharagĩrĩrio nĩ anene nĩ ũndũ wa magongona, twĩtigithũkanĩtie nacio, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũnene waku nĩ mũnene Ngai, na nĩkĩo twambararia tuoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, we nĩ wohoranaga, nĩ watuohora, we nĩ ũrĩithagia andũ aku, tũrĩithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai, uga na hinya wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ watherera meciria maitũ, nĩ watherera mĩĩrĩ itũ, nĩ watherera mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, na watũtigithũkania na ikuũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ
ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Watona ukona gitwe kia mohoro maria makwegie indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwegie tuka haha gwitira mahoya ma o mweri tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina nani njitagwo Muciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Thiokira Church Jathaine tura ya Gogo, na igongona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere, na mahoya maya makahumbũrĩrio ni Archbishop John Githire, koguo ni ugakorwo wikinyitie oro tene. Ugagitira niki? Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kindu ta egũkĩiguĩra ruo kana ari kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mundu uria ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagira na Archbishop John Githiri o amobererio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni oguku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Madani gwadadi kaoto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani tudaitirege na dhina na magerio Madani wakwebere Ndiga soka kwa saitani Geregereire muyo Niara tode oha mwena siaria kwa kinegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigethire na nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thiini. Naga muno muno Nikujiyuriara Uraga swahuro kubio Deire deire ikwendete Mwana kia Jesu itu Ndiagoka na mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Niaroto Osuka niore ido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-ini mũru. Na merire meria narua Utana soka likiyuria ria makwendete No waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwadadi kaoto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani tudaitirege na dhina
ciarotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya na ũhoti wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twaranĩrie, tũhoe hamwe, tũthome hamwe na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Twĩ mathaa-inĩ mega, tondũ maya nĩmo mathaa mamũrĩtwo nĩ Ngai na ngoiga Ngai amũrathime mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo, na ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ naguo, na nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra Ngai mwene ũgitĩri.
twithiini wa mahoine ma hwaini na nitukwenda tuhe ugi na umenyo na utauku nigetha tuthome kiugo giaku thiini wa ibuku ria Ezekieli. Roho wa Ngai etikire guturuta na gututhomithia na gutwira maundu maria tubatie ni gwika. Uhonokio uyu ni waku Ngai kigongona kia matu-ini na ni ugurite na thakame, na nikio na ithuĩ turahoya gukwinyihiria muno nigetha Ngai utuiguirire tha na ugatuhe muoyo wa tene na tene. Ngiambĩrĩria ũtungata ũyũ ndĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũgĩ umanĩte na kũrĩ we. Reke njarie mĩario ya gũgũtĩithia na ya gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime muno muno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa arwaru, na njuge Margaret Waraco nĩ ũkũhona. Margaret Waraco aranjĩrire aretĩkia ekũhona ndamũgweta kĩgongona-inĩ. Ndoimĩte gĩtanda-inĩ mĩaka 3, no ndĩrakwĩrire na ngwĩrire ume gĩtanda-inĩ. Ekũnjĩraga aigĩirwo TV bedroom na ciana ciake nigetha akoragwo akĩnjĩrorera, na mũthenya ũmwe ngiuga andũ metĩkĩre kuma itanda-inĩ icio cia mĩrimũ, na anjĩra ndĩmũgwete na rĩtwa nigetha goka kũruta wĩra na andũ makaririkana. Margaret Waraco, Mwathani nĩ akũhonetie na nĩ akũririkanĩte na nĩ akũhotanĩire tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũcio waku wĩnaguo nĩ mũrũmu, na nĩguo ũtũmaga mũndũ ime ruo-inĩ, nĩguo ũtũmaga mũndũ ime thĩna-inĩ, na ũndũ ũcio onaniĩ nĩ wĩkĩrire ngoro yakwa hinya, na ndetĩkia nĩ ũkuma hatĩka-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Anjĩrire kiugo kĩritũ, anjĩra nĩ aiguĩte thoni mũno nĩ gũkora agĩcenjio kĩoro nĩ gacũcũ gake, agĩthambio nĩ gacũcũ gake, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũgitĩra hinya, nĩ tondũ rĩmwe nĩko gakĩonekaga ga gũikara nake. Margaret Waraco, rĩtwa rĩu rĩtikariganĩre, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. O ũguo wĩrirĩirie ngũgwetere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa Ngai reke wonekane. Ithuĩ ti ithuĩ tũhonanagia nĩ Ngai, ũhoti wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Margaret Waraco, ndagũthaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha, tondũ kũrĩa Jesu Kristo aceraga akaiguanĩra tha, atiga geka maũndũ manene. Hinya wa matu-inĩ nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa gĩtanda kĩu ũrĩ, na ndagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme. Margaret Waraco, Ngai nĩ akũririkane na akũhotanĩre. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ igũrũ rĩa ũyũ no kũrĩ na arwaru angĩ. Ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matũmĩte prayer request ona arĩa matatũmĩte, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno Ngai. Reke andũ aya marute ũira, aya mohetwo nĩ mĩrimũ itanda-inĩ magaikara mweri wa mbere na nginya mĩaka. Ngai mahonie tondũ nĩ ũrĩ tha, arahũra mĩoyo ĩno Ngai. Ndiretĩkia Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ũhete hinya na ũhoti wa gwatha mĩrimũ yothe ya kuma kusimu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya othe matongoretio nĩ Margaret Waraco, ndaria kũhona, ndaria thayũ itũũra-inĩ rĩu ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai akũiguĩrĩre tha na akũhonie, Ngai akũiguĩrĩre tha na akũhotanĩre, ndaria kũhona. Hamwe nake nĩ kũrĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ marwarĩte, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ithaa rĩrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ-inĩ, thibitarĩ iria tũĩ na iria tũtoĩ, iria irĩ bũrũri-inĩ na iria irĩ nja ya bũrũri, Ngai mahonie nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndarahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ na mwĩhoko tondũ matirĩ andũ a kũmarora. Nĩ kũrĩ mahetwo rũtha makaga mbeca cia kũrĩha mbirũ. Mũrĩithi mwega, igua tha. Na tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra ũyũ Mwathani, wĩrutĩre wĩra wa gũcera mathibitarĩ-inĩ maya ona mĩciĩ-inĩ, ũhonie andũ aku. Nĩ kũrĩ ndungata yarwarĩire mũciĩ, mwathi wayo agĩthiĩ gũthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩgetha amũhonie, no akiuga ndaigainie atonye nyũmba yake, akĩmwĩra oige kiugo kĩmwe tu na ndungata nĩ ĩgũkĩra na nĩ ĩkũhona. Nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ, kũrĩ marĩ mathibitarĩ, twaria kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkia nĩ mũhonete na nĩ muohoretwo. Gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania mũhũthĩrĩte mbeca cigana na thibitarĩ. Tatĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai mwĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, atĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Tũhonie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jesu, theria mĩĩrĩ ĩno ĩgacĩtio nĩ mĩrimũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgacĩtio nĩ maruo na mathĩna, theria mĩĩrĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai, aya marwarĩte mĩrimũ ya stroke na arthritis, Jehova maririkane tu no mahotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndetĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩgũkinyĩrĩra mũrwaru o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩtanda, arĩ thĩinĩ wa mũciĩ ona arĩ thibitarĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkwĩonania na nĩ ũkwĩgocithia. Njĩtĩkĩtie wĩna hinya mũingĩ na hinya mũnene, na guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ, nĩ kũhonokanagia mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Tambũrũkĩria andũ aku guoko gwaku, no mategere gũtũ gwaku nĩgetha ũmaigue, magĩgũthaitha na magĩgũkaĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we mwene ũhoti. Wĩgocithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe Ngai wakwa. Ona arĩa angĩ mekwandĩkwo ũhoro-inĩ na arĩa angĩ mekwandĩkwo na TV-inĩ, ona arĩa angĩ megũtũma message na thimũ cia wabici, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maiguĩrĩre tha tu Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha nĩ tondũ wa mĩrimũ, iguĩrĩra atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha nĩ tondũ wa mĩrimũ. Mahonie tu mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ongerera kanitha waku hinya na ũira, nĩ tondũ tũgũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio.
nitugutoria hinya wa ndamathia, nitugutoria hinya wa mirimu, tutorie hinya wa mathina, na tugie na uira tunui-ini twitu, tuge wi muhotani, tutoranie na undu wa uira wa tunua twitu. Ngai wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, twiga hariwe tugikwambararia na tugigutugiria, tukimenya we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, na niwe Ngai-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ikira rwimbo rumwe weka wimbo. Taturaga thina ndarieta mugetu itikiejira aria ndoimereire no aria mari no igata moici kana ta muteyo tete nyoni ironi maida makumenya Jesu ni muhonokia ni mukuri wakwa itago wake bata na iri onogu mukamenya wega no namwiraga mukiona ria thingu maikarĩire itĩirie marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa rĩombirwo. Tomenya tekoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro maitigatũona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa tomenya tekoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro maitigatũona rĩngĩ tene na tene.
Mwathani arathime andũ arĩa othe arwaru na mahonie na maririkane na maiguĩrĩre tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngwĩciria rĩu mwarĩ wa ithe witũ nĩ waiganĩra, na nĩ njũĩ wĩna hinya na wĩna thayũ rĩu wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio ũnjĩrire ndũrenda kũgwetwo atĩ nĩgetha ũmenyekane, ũrenda kũgweterwo kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marequestĩte ũhoro wa gũthiĩ kuona mũciari wao kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ tũkabanga maũndũ macio mothe rũciũ, mũtikaigue mwĩna thĩna. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũkĩhũra thimũ, na rĩngĩ wona itekuoya thimũ ndũkamake na ndũgecirie nĩ matharaũ, tondũ no ngĩcokagia thimũ ona yacererwo. Na ndũkarakarage, tondũ kũrakara wĩrakarĩre. Niĩ ngũtigwo haha ndĩkeneire. Mwathani Ngai witũ atũteithie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo andũ amwe mũndũ ũmwe arequestĩte atĩ nĩ ngũrĩte ndawa nyingĩ mũno, nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno wa my dad, kũgũrũ gũtarahona kwĩna kĩronda kĩa ndĩra, na nĩ tũhoire na rĩu no tũhoete, na no ndĩretĩkia kĩronda kĩu nĩ gĩkũhona. Na tondũ kũrĩ ũtungata ũrekagĩrĩrio kwa ihinda nĩ Ngai, na ũkoragwo ũheanĩtwo ndagĩka nyinyi mũno na ithaa nyinyi mũno, nĩ ngũka. Naikuru nĩ ngũka, Nyĩrĩ nĩ ngũka, na ndoiga nĩ ngũka ndikuga mũthenya. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũka. Ũguo reke tũririkanage aciari aitũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matũmanagĩra andũ arwaru magoka kanitha-inĩ, tũkahoya tũgetĩkia, na Ngai witũ ageka ũndũ. Ũndũ ũcio wonanagia ngoro ya tha na ngoro ya ũnyitanĩri mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũyũ ũtũmaga mũndũ waku kũrĩ niĩ, ũyũ ũgatũma your sister, your brother, ciana ciaku, aciari aku. Kenjuge Ngai akũrathime, tondũ wa kwĩhoka kĩgongona gĩa Theophilus Church na kũnjĩhoka. Kwĩhoka to ũguo, kwĩhoka to ũguo, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩhoka to ũguo, onawe ũndũmaga kũrĩ mũciari waku Ngai akũrathime, kana kũrĩ your brother. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thogora mũnene wa mathaa wa time kumagara, nĩ nĩ thabarĩ ndaihu, no Ngai nĩ atũhotithagia maũndũ macio mothe, na Ngai akahotana. Ũguo we ũnjĩhokagĩra your brother, we ũkanjĩhokera your sister, ũkanjĩhokera your mom, your father. Ngai akũrathime. Onawe ũnjĩhokagĩra mũrata waku wa hakuhĩ, ũkamwĩra thiĩ kũrĩa kwa Bishop Gĩthirĩ, ona kwaga maũndũ manene nĩ mũkũhoya, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Kwĩ mwanake ngoretwo ngĩhoera wa Naikuru, na Ngai nĩ atũmĩte atige njohi na anyuĩte mĩaka, ti mwanake nĩ mũthuri, anyuĩte njohi mĩaka 27. Ũguo gũkiuga nĩ akĩrĩkĩtie ibuti rĩu rĩa njohi, nĩ arĩrĩkĩtie rĩothe, na Ngai akamũhonokia.
nĩ wega nĩ tondũ wa aciari ake gũkorwo mena wĩtĩkio atĩ mwana wao nĩ ekũhona, nĩ ekuma ũrĩu-inĩ na acokerere mũciĩ wake wega, arĩ na gĩthomo kĩa igũrũ mũno tondũ arĩ engineer wa ndege, nĩ andũ wa aviation ya hau kabere, njeti itanaingĩha mũno, no Ngai nĩ amũririkanĩte na akamũhonokia. Ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ na nĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai mũno. Mũndũ ta ũcio ahonokete nĩ kĩama. No njage kũraha maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩrakena nĩ andũ arĩa marahonoka. Nĩ ngocete Ngai mũno nĩ mũirĩtu ũkĩte akĩrehe kũrĩ niĩ, akahe rũgano rwake na agacoka akanjĩra nĩ atigĩte kwĩita na agatĩra kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa kũ-frustrate nĩ aciari, tondũ ndaciarĩtwo mũciĩ ũcio nĩ wa kũhikwo nake. Nĩ Jefitha, nĩ ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha tondũ na agĩũka kũrĩ niĩ aranjĩrire we nĩ Jefitha original. Ona mũtumia agĩũka njĩre thĩinĩ wa kanitha-inĩ tondũ nĩ mwakĩmenyire ruga ndĩna ciana 5 no Jefitha nĩwe mũkũrũ, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ atĩa ndĩrerwo. Na Jefitha ti rĩtwa rĩa kũhũthĩra ũguo, nĩ rĩtwa rĩna ũritũ warĩo na ũũgĩ warĩo. Jefitha nĩ kuuga gũtĩithio, no nĩ kũrĩ marĩaragia na kĩnyũrũri, no nĩ gũkĩringanaga na ũrimũ wa mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Mũtumia agĩũka anjĩrĩ ũcio nĩ Jefitha wakwa, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ tondũ ndutanĩte, nĩ ũndũ thomithĩtie, na ngĩmwĩra mũtige kũmena majefitha manyu atĩ tondũ nĩ mwahika, mwana ũcio nĩ atĩo na aheithio gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuothe mwĩhokaga kĩgongona gĩkĩ na mũkandũmanĩra Ngai amũrathime. Mũrĩ mabũrũri ma nanja, mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ harĩ ciana cianjereire mũthenya wa Sunday, brother na sister, makĩnjĩra sisi ni watoto wa fulani fulani, na kĩheo kĩu waheanĩte kĩhandĩka chief gũkũ rwagĩ-inĩ rũingĩ rũrandĩa nginya magũrũ na ndirĩ thogithia andũ a Ngai. Kĩheo kĩu waneanĩte gĩa thogithi nĩ ndanyitire na nĩ ndamũkĩrire, na ciana ciaku nĩ njathĩki to ciathekete mũno, ona makorire gacai gathira ndamaheire mũndũ tothiĩ ĩmwe kabu, makenete mũno. Ithuĩ kũu tũikaraga na gĩkeno wabici ĩyo tondũ tũtungataga Ngai wĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka athinĩkanio, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wabici ĩyo athinĩkanio. Ũguo riboti yaku nĩ yakinyire, no rĩu mbara yarĩ haha, mamngwĩre ngumbũrĩre thiri ya ciana ciaku macindanaga nũ ũkũne, ngĩmera we unipatie ukiwa wa kwanza alafu niweke hapa alafu tena nikupatie na wewe unipatie na mimi ndiye nitampatia, ngĩmera negerai mũnyitanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime ona kũnjĩciria ũrĩ bũrũri wa USA na ũkandũmanĩra kĩheo kĩa Ngai, kĩheo gĩtarĩ na madoido, gĩtakuanĩtie. Ngai akũrathime. Ũguo thogithi nĩ nyitĩte na nĩ thaka na nĩ iramachi na thuti nyingĩ cia iria ngĩkagĩra. Mwathani arogocwo. No ndũgakĩhũre ciana tondũ ndagĩkwĩra thiri. Mbara yarĩ hau na ciana no ciana. Si tulikuwa tumeelewana tukiingia, mimi ndiye nitampatia. Wewe bishop unataka nani akupatie? Bwana asifiwe sana. Ngĩmera manyitanĩre manengerere.
So undu ucio ni undutaga undu munene muno ona mundu gugwiciria kuri ari na ndaraneana kiheo kina hinda na jenda ndaraneana gacati kina hinda na jenda gakuhe tu o uguo tu ngoiga Ngai akurathime na riboti cianyu ciothe no igikinyaga Mwathani Ngai witu aromurathima. He ciana ciokire hena andu anake mokire last week magiuka jetha-ini magikora ni ndoima ngimerera wabici mokite anake ri na sister yao umwe nao magigikorwo ri mahinda rĩo rĩa gũkĩmenya wabici na ndikĩra Ngai nĩ thengio. So uguo wĩra wothe tũraruta nĩ wa gũteithia Ngai na nĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ wa kwambararithia Ngai. O ũguo ndĩmũhoyagĩra hoyagĩrai tũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ maandĩko kũhoyanĩra. Maandĩko moigĩte mũtũhoyagĩre na ithuĩ tũmũhoyagĩre tiga nĩ andũ amwe matakĩendaga tũkĩhoerwo. Nĩ maandĩko kũhoera na niĩ ndĩmũhoere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai. Uguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wendo mũingĩ mũkoretwo naguo na Ngai amũrathime na mũtũrie wendo ũcio. Na uguo mũtũrĩte mũkirĩrĩirie gũkirĩrĩria kũu kwanyu kũrokinyĩrĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kũrokinyĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. O ũguo mwagaga gũthangania Ngai witũ aromũrathima. O ũguo mwagaga kwagaga to mũtiagagaga Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Kanitha ũyũ ndũkoneta ũtarĩ na hinya wĩna hinya na kanitha wĩna kiugo kĩa Ngai ndũiragwo na ndũnyararagwo tondũ kanitha wa Jesu Kristo ũrĩa tũtigĩire nĩ wa andũ 2 kana 3. Ũguo nĩ kanitha wĩna hinya na kanitha ũrarĩithio nĩ Ngai na nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai tiga kũmaka. Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ ũngenetie mũno. Ngwĩciragia ũhoro wa Kornelio na nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno na nĩ ndĩwarĩtie mũno thĩinĩ wanyu tamba ũtige tondũ Kornelio agwetwo rĩ andũ aingĩ monaga ũrutani wa mbeca. Tamba ũrore mũndũ devoted mahoya-inĩ, mũndũ wĩhokekete mahoya-inĩ, mahoya marakinyĩra Ngai, nginya mũndũ ũyũ agatuĩka wa kũririkanwo. Amba ũtige kũrũthĩrĩria maruta ma Kornelio, wambe ũrũthĩrĩrie mũraika wa Ngai ambĩrĩria na kĩ Kornelio. Nake Kornelio agĩcũthĩrĩria amakĩte akĩmũria nĩ atĩa mwathi wakwa, akĩmwĩra kũhoya gwaku, mathaithana maku na kũheana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na rĩkorwo kũhoya gwitũ na kwĩrutanĩria gwitũ no gũkinya igũrũ kũrĩ Ngai na gũconfirmwo nĩ araika Ngai. Nĩwona gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kĩa mũrimũ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mathaithana maku nĩ maigue, mathaithana maku nĩ maigue. Bwana asifiwe sana. Na ni pole sana
Gladys kuma Kawangware nigukwirite nigukuhurira ona tukiaririe na ungeithirie your husband muno. Gladys kuma Kawangware ndukamake. Gladys Mumbi ndukamake, nĩ njũĩ nĩ worire maitho, no maitho ma kĩroho matiũrĩte, na no mũrata mũno mũno wa Reverend Lecho nĩ anjĩraga ndĩmũgeithie, na ndirakoretwo anga cĩte ũhoro na Reverend Lecho Gladys, nĩ ngũmwĩra nĩgetha tũke tũkuone, tondũ tũrĩte wĩ mũrata wake mĩaka mĩingĩ, na tondũ nĩ ũnginyĩrĩte ũgeithie mũthuri waku mũno, no mwĩre yũmĩrĩrie, na kũra maitho ti kũrwo nĩ Ngai, ũguo wĩyũmĩrĩrie, nĩ tũgũka na Kawangware nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ mena maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, na Gladys ngwĩciria no anyita ndũmĩrĩri ĩyo. Gladys Mumbi kũu Kawangware, na ndiũĩ rĩtwa rĩa mũthuri waku, nĩ ũkũndũmĩra, nĩ ũkũmwĩra ndũmĩra, na njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, nĩgetha onake ngĩkũririkana ngamũririkana mũno, na ndiĩraga mũndũ nĩ ndĩramũhoera itaramũhoera, ndingĩkũhenia na mahoya nĩgetha ũng'ane kana wĩtigĩre. Gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kũmakia andũ, ti kana kũguoyohia kana gũthitũra. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Mwathani. Ngai akũrathime mũno mũno Gladys Mumbi, na ũndũmĩre rĩtwa rĩa mũthuri waku, na tondũ nĩwe ũgũtungataga na ũnjĩrire ndaraigua wega, nĩ njiguire ruo mũno, na ndera Ngai amũhonie na akũhonie, tondũ mwakĩrwara inyuĩ rĩrĩ nĩ ũgũteithia ũrĩa ũngĩ, no nĩ ngũmobilize andũ itũra rĩa Kawangware arĩa tũnyitanagĩra nao, na nĩ megũka mbere ya njũkĩte. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Ibitho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani nĩ ũrĩkũ? Jesu Kristo ndatũtigĩire mĩgũnda, no ĩ guoko-inĩ gwake na kĩrathimo-inĩ kĩa rũrĩmĩ rwake. Ndatũtigĩire manyũmba, no ĩ moko-inĩ make na kĩrathimo-inĩ kĩa rũrĩmĩ rwake, no rũrĩmĩ rwoigire ndamũtigĩra thayũ, ndamũtigĩra gĩkeno. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũrĩkũ? Rekei tũmanagĩrĩrie na twĩkĩranage hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkae kwĩnona, ndũkae gwĩtĩĩa, no rekei tũiguanagĩre tha, tũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kĩande gĩaku wĩtĩkĩre gũgĩtua maru ma gũturĩrio nĩ andũ magĩkĩrĩrĩra. He andũ kĩande gĩaku makĩrĩrĩre. Nĩ ndirikanaga he mũtumia wokire ciumia ithatũ thiru, akĩrĩra mũno twarĩkia service yoka wabici, ngĩmwĩra rĩra ũrĩkie, tondũ ũngĩhe mũndũ time njega, ngoro ĩyo nĩ ĩhonaga, meciria macio nĩ mahonaga. Na nĩkĩo itendaga kũhe appointment ya andũ aingĩ, nĩgetha ngahe mũndũ time enough ya kwĩrutũrũra, na appointment ciakwa itirĩhagio, ndũkahenio nĩ mũndũ. Tĩ kwĩna consultation, aca, na ndũkorie mũndũ, ũka Thursday direct,
na ndakorwo itegũka ndũkanegene, no ngwĩra nĩ ngũkorwo kuo gwathanwo ũndũ ũngĩ nĩ mwene wĩra. Bwana asifiwe sana, no nĩ ngeragia. So ũguo Ngai amũrathime na mwĩtĩkĩre tũnyitanĩrĩre na mahoya. No nyende kĩande gĩaku ũgĩtue piro ya kũrĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna thĩna, ya kugĩrwo mbu nĩ mũndũ wĩna ruo, agĩtue maru ma gũturĩria. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndegũcenjia kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gũsummarize ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo na ũhoro wa gũthekererwo. Andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte gũthekererwo mũno, na andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kwarĩrĩrwo mũno, no ndũkanamake nĩ andũ magĩkuona ta wĩ mũritu. Ndũkanamake nĩ andũ magĩkuona ta wĩ mũkĩgu. Tondũ wĩra ũyũ wa Ngai witũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtũrĩkia rũthingo rũrũ no nginya ũthekererwo. Wohetwo maitho wĩ rũgendo-inĩ rũrete thĩ no nginya ũthekererwo na wĩtwo gĩtumumu. Ũigĩrĩire mĩrigo yaku ciande ngĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ, menya no ũgũthekererwo. Na andũ no mekũrania ciũria merani atĩrĩ, ũrĩa rĩ akĩagire narĩ kamũgogoteni ga kũmũkuĩra mĩrigo, akĩagire narĩ gakari ka raithi agĩtitika mĩrigo yothe, ũrũ no gũkua ndigiri na mũgongo, reke ndigiri ĩtware. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkie rũthingo magĩkuanaga na maitho mao na ndũgaconoke na ndũkamake nĩ gũthekererwo. Nĩ gũsummarize ndĩrasummarize verse 5. Tũrĩkie rũthingo magĩkuanaga na maitho mao, ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Ningĩ ũgĩcikue na ciande magĩkuanaga, ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma. Ningĩ wĩhumbe ũthiũ ndũkone thĩ, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Ndũgaconoke na ndũkamake nĩ gũthekererwo. Ndũkaire ngoro, ndũkanoge, ona wagererio kĩnyũrũri-inĩ, ona wagerera gatagatĩ ga kĩnyũrũri mwena ũyũ na mwena ũyũ, gũthekererwo mbere na thutha. Ũrarora mbere ũkona mĩtheko, we ũgũra thutha ũgakora mĩtheko, ũmĩrĩria nĩ ũgũtoria. Hihi ũthekereirwo maita maigana we? Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno gũthekererwo, no nĩ kiugo kĩna ũritũ mũritũ mũno, tondũ ndĩrenda gũkũmĩrĩria we ũtuĩte matua ma gũtũrĩkia rũthingo na kuoha indo ciaku cia thama. Tũrĩkia rũthingo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake nĩ gũthekererwo. Ndũkamake nĩ njĩra ĩrĩa ũkuĩte mĩrigo yaku nayo, to mĩrigo tũigire nĩ kĩĩ na kĩĩ ĩrĩa tũigĩrĩire ciande-inĩ. Ngai arogũteithia na akũhe kũririkana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa ngoro-inĩ yaku ũgĩtũrĩkia rũthingo. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa meciria-inĩ maku ũgĩtũrĩkia rũthingo. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ tũgĩtũrĩkia rũthingo. Ũmenyereri wa Ngai witũ ũrotũra igũrũ ritũ. Ngai atũre atua tũmenyereire. Ndũkamake nĩ gũthekererwo, ndũkamake nĩ kwarĩrĩrwo. Maragĩrĩra andũ a Ngai, makarĩrĩra thamaki, makarĩrĩra itonga thĩni, makarĩrĩra andũ makuĩte na andũ me muoyo. Ũguo tiga kũmaka wĩ ũmwe wacio,
tondu we okire muoyo. Mwathani Ngai witũ aroturirikana guthekererwo. Tandĩka meciria-inĩ maku guthekererwo. Guthekererwo rĩ, kona tũma andũ aingĩ mũno ona megere ngero. No niĩ nĩ harĩ ũndũ njĩraga nginya na hunjia kwa ona arata akwa hakuhĩ nĩ moĩ. Nĩ ndĩmeraga kiugo andũ mekuga atĩa, ĩyo nĩ vocabulary harĩ niĩ. Ndirĩ ndeka ũndũ ngenie kĩrĩndĩ gĩatũmire Saũlũ atuo oime kanua-inĩ ka Ngai. Ona kana nĩ thĩ yothe ngĩnjorota, ndingĩka ũndũ ndĩmĩkenie. Ona kana nĩ thĩ yothe ngĩthekerera, kiugo kĩu nĩ vocabulary harĩ niĩ. Na ndiroiga harĩ andũ othe, ndiroiga harĩ niĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo mũno. Tondũ andũ aingĩ manetigĩra kumĩrania ngoro na Ngai, manetigĩra gwĩka wega nĩ tondũ wa kũrigwo andũ mekuga atĩa. Kiugo andũ mekuga atĩa reke gĩkorwo kĩ vocabulary harĩ we. Ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Andũ a gũkũ thĩ ona makwenda gũtirĩ kĩndũ mangĩkũhe no ithandũkũ na mahũa, na matige makũigĩrĩra tĩri mũingĩ mũno ũtangĩhota kwĩgarũra, na moige nĩ arahurũkirie ũhoro. Na tiga ũguo, nginya ona arata aku magwetereire ũrehwo thikũ, matikoiga gĩthirĩ nĩ akinya, makoiga mwĩrĩ nĩ woka. Yũrĩa mwĩrĩ nĩ woka. Ena ithandũkũ rĩrĩkũ? Magaikara magĩcũthagĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ nĩ woka. Matikoiga gĩthirĩ nĩ oka. Onawe mamwe na baba wanyu rĩrĩa mahurũkire ndwamwetire mwĩrĩ nĩ woka wa baba witũ, nĩ mwĩrĩ woka. Na magacũthĩrĩria. Ndũkanetigĩre kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ndũkanetigĩre kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa mwene kĩrĩndĩ. Kiugo andũ metigagĩra rĩ, makaga gwĩtigĩra Ngai ũrĩa mwene kĩrĩndĩ rĩ, niĩ ndigĩtigĩraga, ndĩtigĩrĩte Ngai. Na ndikaga ũndũ ngenie kĩrĩndĩ, njĩkaga ũndũ ngenie ngoro ĩno yakwa iganĩre, na meciria makwa maiganĩre, na Ngai akene nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake nĩ gũthekererwo. Ndũkamake nĩ gũthekererwo ona hanini. Ũkĩrĩ rũgendo-inĩ rwa gũtũrĩkia rũthingo, na indo iria ũkuĩte nĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Korenda gũtũrĩkia rũthingo andũ magĩkũhũragĩra rũhĩ, karũheni chwa. Wahũrĩrwo rũhĩ nĩ woranwo na Ngai. Kengwĩre. Wahũrĩrwo karũheni nĩ woranwo na Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩkie rũthingo magĩkuanaga, na megũkuana na maitho mao, na nĩ mekwaria na magũthekerere. Ũcoke umagarie indo ciaku ho, umagarĩrie indo ciaku ho. Kiugo kĩa Ngai gĩkũiga ningĩ ũgĩcikue na ciande magĩkuanaga. Ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma. Ningĩ wĩhumbe ũthiũ ndũkone thĩ. Nĩ ũndũ nĩ ũtuĩtwo kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Nĩwe ũthurĩtwo
ũhonokio-inĩ nĩ gũthura gũthurĩte. Andũ arĩa moigaga Jesu nĩ mwathani ugai ameni, na ugai ameni nene. Ũgũtũrĩkia rũthingo magĩkuonaga magĩgũthekagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ kuona cioneki cia Ngai, ngĩciria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli harĩa rĩtũroretie, tondũ nĩtũgũthomanga maũndũ maritũ na nĩtũkũmenya thiri nyingĩ mũno cia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndĩrĩ thiri ona ĩmwe ngũmũhitha, na ti niĩ ndĩciũĩ mũno, no nĩnjũĩ ndirĩ o ũguo, nĩnjũĩ ndĩna ũndũ njũĩ. Na ũthamaki wa thĩ nĩ ũthingithĩte, ũthamaki wa igũrũ nĩguo ũtarĩ ũrathingitha, na ũthamaki wa igũrũ ndũrahingithia ũrathi, ũthamaki wa thĩ nĩguo ũrahingithia ũrathi wa ũthamaki wa igũrũ. Ũguo mũtikone tarĩ biba mũreka kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Gũtigana na mawĩhia na mawaganu mũtikone tarĩ biba mũreka ũthamaki, nĩ inyuĩ mũra benefit. Nĩ inyuĩ mwĩna baida ũhonokio-inĩ, tondũ mũtigũkĩhĩa. Lega kũingĩria hathara ya matu-inĩ, tondũ wombirwo na moko ma Ngai, ũcoke ũrenda kũmũtwara hathara na njĩra ya gũthiĩ kũhĩa. Ũguo menyerera mũno, ndũgatware igũrũ ritũ hathara. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũgatware igũrũ hathara, tondũ we nĩwe wetereirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ mũtugi mũno, na nĩ kwaria ndĩraria. Ciugo ici iragwo ngĩkwĩra rĩ, mũndũ ũcithikĩrĩirie atarĩ na madoido ma bagabaga rĩ, nĩarataũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ketũingĩre laini ya mũgwanja rĩu. Niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo, ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici, o ta ũguo mũthenya barigici o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa. Marikani tũthomete ũhoro ũcio mũno, nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma, ngĩcikua na ciande, o makĩonaga. To ihinda rĩa gũthekererwo rĩ, ĩtĩkĩra ũthekererwo, atĩ o makĩonaga tu. Andũ acio mararĩ hau, mararĩ o hau o makĩonaga. Ũrahingĩirwo nyũmba makĩonaga, mararĩ hau, no gũtheka marathekaga. Ũremirie indo cia nyũmba landlord hau, nginya kĩate kona ciana irarĩ o hau ironaga mũthuri wakwa kĩrumwo nĩ kĩate kana landlord. Tiga kũmaka, tiga kũmaka. Mũkĩrumwo irumi icio mararĩ hau, tũmũthiĩ nyũmba iria mũkũhota kũrĩha. Ona to ũguo tu, mũthuri wakwa arerirwo arakĩhikagia mũtumia wake atekũhota kũmũrora na atekũhota kũmũkomborera nyũmba. Arerirwo ciana ikĩiguaga. Tũtige kũmaka, nĩkĩ? Amka. Githĩ ndũraingatwo hau nĩgetha ũthiĩ ũgake haku? Githĩ Ngai ndakũharĩrĩirie mũgũnda waku? Githĩ Ngai ndakũharĩrĩirie nyũmba yaku?
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũrekirwo thoni icio ciothe andũ akwanyu meho iothe mararĩ ho. Ndĩraingatirwo na matharau nĩ mũthuri ũcio. Aroiga tondũ mũriũ nĩ akua thiĩ ngahike. Na ndĩrerwo kũu ndirĩ na mũgũnda. Tiga kũmaka. Ai. Ũramakio nĩkĩ? Akĩrĩo nginya makwarĩrĩre na magũthekerere. Korecia no maitho miki mareyonera. Ithiti tũrĩkie rũthingo magĩkuonaga. Ũrenda kũnjĩra megũtũrĩkie rũthingo magĩkuonaga kanua manyitĩte ũũ? Manyitĩte ũguo na makoirwo magĩkũnyũrũria makĩhingĩrĩria mĩtheko. Tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana. Matikũnyita kanua na ũnjĩtĩkie. Na mwĩtĩkie atĩ matikũnyita kanua. Ũkũgerera thoni-inĩ icio ciothe magĩkwĩonagĩra. Ruo-inĩ rũu ruothe magĩkwĩonagĩra. Na mahingũrĩtie maitho ũguo makũrĩte maitho makĩbucabucagia. Ũrĩa ndarũmirwo nĩ mũtumia ũmwe wa Gĩthũrai 44 atĩ nĩ bucabucagia maitho. Matigũikara matumĩtie. Amen. Nĩmekwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Paulo kwĩ hĩndĩ ahũrirwo na agĩikio korokoro. Tũthomete ũhoro ũcio na inyuĩ mũno tondũ nĩ mũĩ wega nĩ nyendete rũgendo rwa Paulo. Korokoro gũkĩgĩa na thigithigi gũgĩtuĩka marutĩrwo mũrango wa na thutha. Gwatuĩka marutĩrwo mũrango wa na thutha makiuga ca. Mũratũhũrire mũthenya barigi andũ magĩtwĩonagĩra. Mũratũconorithia mũthenya barigi andũ magĩtwĩonagĩra. Ona rĩu tigai kũreka tũgerera na haha hatarĩ na andũ. Rekei tumĩre o haha tũraingĩrĩire. O andũ magĩtwĩonagĩra. Mone nĩ mwatũrekia. O hau thoni-inĩ icio wĩkĩirwo thoni. Noho marĩ gwĩta madam. Noho marĩ kũria how are you sir? Hĩndĩ ĩmwe nĩndirikanaga maruo mamwe mũndũ ageragĩra. Ũgeragĩra kuma nyinyi-inĩ na ndũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Kĩhoya mũthuri ũmwe lift wa gwitũ. Arĩ na gatwero fandled. Akĩnjĩra haha mbere rĩ nĩ akuĩte mũgate na gatheti. Na hĩndĩ ĩyo kurĩte. Nĩndamuona ngĩkena ĩto ũrĩa mũndũ agĩkenaga akĩrũgamia ngari yakwa. Na no menya ngari ti akĩrĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Wonaga ngari yakwa nyũkona tarĩ yanyu. Ngĩmũrũgamia ngenete mũno. Kĩnjũria nĩkĩ? Kĩmwĩra ngwendaga ũhe lift tondũ nĩ kũraira ithe wa ng'ania. Akĩnjĩra mbere nĩikuĩte mũgate na nĩikuĩte ngathĩti.
no hatiari kindu kingi na hatiari mundu kale ka pick up kale ga 1200 kigire kira ku thutha hidio pura yurite na no ibura ya ngari ni ya pick up ngayuraga maita meri ukiurirwo ni ngari na no irathi ngimwira ni thengio thiaga ndukungwira thiini ndikungwira pick up na gukuthutha kikira kamukaine kare hau ngihuruka ngeterera breki no kone gwatukire muno ni ndaregire nguire buti na tondu ndoimite kihunjio ngira Ngai ndukanareke hunjie naruo hindi ingi na ndukanareke ngoima mundu lift riũa-inĩ kana mbura-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Tomo 16 mũraini wa 35. Atĩ no rĩrĩ kwaroka gũkĩa Asiri magĩtũma athigari makĩmwĩra atĩrĩ reka andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩra Paulo ũhoro ũcio. Akiuga atĩrĩ Asiri nĩ marekania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo rĩu mai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paulo akĩmera atĩrĩ he maratũhũrire tũgĩkĩonagwo nĩ andũ othe hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo na tũkĩrĩ a Roma na ningĩ mũratũikia korokoro-inĩ githĩ rĩu mũgũkĩenda gũtũrutithia na hitho. Aca mũtingĩtuĩka ũguo nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ nĩ matige kwenda gũtũrutithia na hitho. Bwana asifiwe sana. O hau ũratũrĩkĩria rũthingo andũ magĩkwĩonagĩra mĩario no mararia. Teke ngũcokerera rĩngĩ Tomo 16 line ya 35 nigetha wone kũrĩ ona ruo kũrĩ ona maitho marakuona atĩ no rĩrĩ kwaroka gũkĩa Asiri magĩtuma athigari makĩmwĩra atĩrĩ reka andũ acio mathiĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩra Paulo ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ Asiri nĩ marekania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo rĩu mai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paulo akĩmera atĩrĩ he maratũhũrire tũgĩkĩonagwo nĩ andũ othe. Mathara wĩkĩtwo ũkĩonagwo nĩ andũ othe. Ũkuĩte mĩrigo yaku mũthenya barigici ũkĩonagwo nĩ andũ othe. Hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo na tũkĩrĩ a Roma na ningĩ maratũikia korokoro-inĩ githĩ rĩu mũgũkĩenda gũtũrutithia na hitho. Aca gũtingĩtuĩka ũguo nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa ndirikania hĩndĩ ĩmwe kwaririo Gathanjĩ. Na nĩ kwaririo mũno nĩ athuri no atatũ nĩ matũraga no ana matitũraga na nĩ tha manjiguĩrĩire. Ndoka Nairobi rĩa mbere rĩ nĩ kwarundire ariũ na arĩ ithe witũ. Na ngĩamua kuma rĩu Ndondora njoke gĩcagi. Ngĩcoka ngĩona ca gũcoka gĩcagi ndigũcoka. Ngũthama itũra rĩa Ndondora tondũ nĩ tarĩo rĩrandũrĩra thiĩ itũra rĩa Zimmerman. Na ngĩra Ngai angĩkorwo wĩna niĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Zimmerman Ngai ũndathime. Ũndũ ũrĩa wa magegania na ũndũ ũrĩa watũmire ndĩtigĩre Ngai mũno Ndondora ndaremagwo nĩ kũrĩha nyũmba ya 1,600. Ndoka Zimmerman
nyumba ĩrĩa ndaingĩrire ya mbere, ũyũ nding'ũri ũyũ chef atarĩ mũciare, ĩrĩa ndonire gũgĩtuĩka aikarĩte mĩaka ĩna ĩtarĩ ya komboro, mwene mĩkomborithagia 8,000. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mĩikarei nĩgetha tige kũraga ngũ icio na yarĩ nyũmba nene mũno ya 2 bedroom, na by then nyũmba yake to insuti yarĩ njake wega, na nithuĩ twarĩ mũico haha Roysambu hau, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gwake kũu gwakĩtwo furniture arĩa makĩthika road wega. Ngĩrwo mĩikarei, wona ngiri icio 4 ũrĩhage tũnini, mwene arenda mũndũ wa gũikara nyũmba, mwathani arogocwo. Ngĩingĩra nyũmba ya 4,000 itarĩ ona 10, itarĩ na deposit, na ndĩraremetwo nĩ kũrĩha ya 5,000. Ndũngĩmenya mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Na kũu Zimmerman kũu ndathamĩire mwena wa rũgongo nĩkuo Theophilus yambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩ ndahunjirie mũno Zimmerman. Rĩu rĩ, andũ nĩmagĩũka tũgakĩhoya gũgĩtura, we ona ndĩrĩ kũu gũgĩtura na gũgĩtura. O hau gũgĩtuĩka nĩ ndaheo rĩrĩ, ĩno ndĩraheagwo ũhoro ũcio, tuonanĩte Angane Eunice nĩ my boss. Gũgĩtuĩka hau nja he handũ hangĩakwo kabanda ga kwendia nyeni, na nĩ ndaheo nĩ cibũ. Kabanda ona ndaheo andũ a Ngai rĩ, ndirĩ mĩcumarĩ, ndirĩ mbeca cia kũrĩha bundi, na ndirĩ na mbeca cia kũgũra mabati. Oni ũrona haha, ndiĩ andũ morotaga andũ nĩkĩ, makĩaria ũhoro wa cati mũrekĩra cia goro, indo mũragũra, ndũĩ kũrĩa andũ moimĩte. Bwana asifiwe sana. Ndathire gwitũ gĩcagi, ngĩkora Njũgũna witũ rĩ nĩagũrĩte mabati 11. Nĩ ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ ngwĩra ndieragia Njuku. Njũgũna nĩ ngoro theru mũno, ngĩma nĩ ngwendaga tũmabati. He handũ ndĩronire thiĩ ngake kabanda ngerangagĩre andũ nyeni ho. Njũgũna akĩnjĩtĩkĩria gũkua mabati na anjĩrĩte anga ngue maya, ngĩkua mothe 11. Rĩu nguĩte mabati maya kuuma gwitũ kuma gwitũ Gathanjĩ rũgongo nginya Gathanjĩ shopping center. Andũ nĩ maririe andũ moigaga atĩrĩrĩ, ĩno Nairobi ĩgatuonia ũhoro, ũyũ handũ hagũre mabati Nairobi araruta mabati gĩcagi marĩa agũrĩte athiĩ gake Nairobi. Gũkĩario andũ mahingũrĩtie maitho wega. Bwana asifiwe sana. Ndathi gwaka kĩbanda haha Zimmerman, o harĩa ũguo Zebra nĩ ndakĩte ndakagĩtũraga o hau. Alafu hĩndĩ ĩyo wakua mabati rĩ, nĩguo kinya ona mami wa arata aku me kambĩ, baba wa arata aku othe me kambĩ, arata aku othe me kambĩ. Nĩ ta matharau ma kũgũa na baithikiri mũthenya wa Sunday thaa 8. Ndiũĩ nĩ matharau marĩkũ maya. Andũ othe makĩgega monete ngĩkua mabati kuma gĩcagi ndĩmatware Nairobi. Ngũheaga wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Mabati yairwo nĩ my brother, no magĩciria rĩ nĩ marĩa ndĩkĩgũrĩte rĩmwe ingĩkue ngagĩake Nairobi, no matiarĩ ona makwa. Andũ makĩnjĩra hau Gathanjĩ njikarĩte thĩ, nĩ twamaka nĩ twagega, gĩthirĩ mũrũ wa Waithĩra, manjĩtaga Waithĩra mwega, wa Waithĩra mwega. Kai koja he mũhunjia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, o hau kambĩ ĩyo twahunjagia nake na twamũrĩtwo nake, kĩnjĩra Ngai
tige kwĩringĩrĩria Nairobi ya kũrega. Niĩ ndĩna ng'ombe icio ngĩmwĩra nacio ũgũrĩirwo nĩ thoguo, thiĩ thũkũme ciaku. Waruta mabati gĩcagi watwara Nairobi. Andũ a Ngai tatigagai kwaria na mwĩto wĩruo, mwĩto wĩruo. Ngari ĩrĩa yokire ya mbere rĩ, nĩ ndagĩthiĩte na matatũ cia Kiambu Gĩthũngũri ĩkĩrega gũkua mabati, ndakĩendaga maigwo Mũthaiga, kaba hau Mũthaiga twana gũtiga kĩrĩ boda boda rĩ, njikũrũkie magũrũ nginya Zimmerman. Nĩ ndatuĩte matua. Roysambu hau Zebra. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, hagĩũka ngari ya mũndũ wĩtha akĩnjũria, pastor, no ũrang'eng'ana? Ĩĩ no ndĩrang'eng'ana, no kwendaga ũnguĩre tũmabati tũtũ. Oire mabati akĩnjigĩrĩra ngari, no mũthĩ athiaga na mbathi yake gũkũ Gĩthũrai. Ndĩmenyaga kĩrĩa ũrahanda ũkagethera kũ. Akĩnjĩra niĩ ndigũkũrĩhia mabati maya, na tondũ ndona ta hena maũndũ matarathiĩ wega na rĩarĩ ikanga. Akĩnegenio mũno nĩ ndereba, akĩmwĩra hiũ ndingĩmũtiga bara, na hĩndĩ ĩyo ũthiĩte gũtukĩrĩra nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na andũ nĩ mathekire manoga, tondũ na kuma gwitũ mũciĩ gũkua mabati ndakuĩte na kĩande hiũhĩrĩire na kĩratũ kĩoimaga, na ndimenya thĩna ũcio wa iratũ cia kuma nene. Ndiũĩ ũhoro wa kuma kĩratũ na thĩna ciumaga kũ, ndiũĩ itwaranaga ũguo nĩkĩ. Kĩratũ nĩ kĩroima no ũhiũhĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkwĩonagĩra, tiga kũmaka. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngĩigĩrwo Mũthaiga. Kũigĩrwo Mũthaiga rĩ, hĩndĩ ĩyo bara itiarĩ njake atĩ hayo ũguo mwakĩirwo yarĩ cingo. Rĩu rĩ nĩ racawa ngari rĩ, hĩndĩ ĩyo ithiaga andũ manyitĩtwo atĩa, ta njĩrai mabati macio megũkua atĩa. Hokire mũndũ wa 1200 akiuga thĩka, na tondũ ndiarĩhĩtio nĩ ikanga rĩu nĩrĩandĩhĩire ngari. Ona mũthĩ tuonanaga bara ĩno agatheka mũno. Erire ndereba ũmwe wake Ngai nĩ aririkanaga andũ ake, na akiuga ndikoima Ngai-inĩ ũrĩa ũhunjagio nĩ mũthuri ũyũ. Na nĩ arĩ ũkaga mwĩra nĩwe wanguĩire mabati tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndĩna ciringi 30 nĩ ũkũnguĩra tũmabati tũtũ, ndĩna ciringi 15 ndarĩ na 30 ngĩma ndĩna 15 ndakũgaya nĩ tondũ wa gĩa kũrĩa capa. Mwathani arogocwo kanitha. Akĩnjĩra nĩ ngũgũkuĩra na ona ndũgũtinda ũkĩrĩha, ingĩra iga mabati haha. Nake akĩngua njigĩre o harĩa Zebra, ngĩa mabati makwa. Rĩu andũ a Zimmerman, andũ a Nairobi ndĩ matirĩ maũndũ maingĩ. Haiya nĩ wagũra mabati ũguo wĩciria cigwaka kĩbanda? No gwĩtĩkia rũcinĩ rĩ nĩ ndĩkĩrĩ na mbito andũ a Ngai. Ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ, ngĩthiĩ handũ hendagio mbito itingĩ, ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũcio nĩ ndĩrokĩra na mabati na ndirĩ na itingĩ cia gwaka kĩbanda. Mũthuri akĩnjũria ũrenda itingĩ cigana mwanake? Ngĩmwĩra ngwendaga itingĩ 20 na mbito 30 tũtaganie twake kĩbanda. Akĩnjũria nĩ ngũgũtũmĩra bundi na ndũkũmũrĩha. Ndoigire nyitĩrĩre andũ a Ngai niĩ, we wĩ mũndũ wa Ngai no ũrathiĩ kũraihu. Kĩbanda gĩũka gĩthecererio mwena ũyũ na mwena ũyũ. Harĩa ndakire nyũmba-inĩ rĩ, andũ a Ngai, nĩ harĩa ndakomborete nyũmba ĩyo ya Ngithinya na nĩtakũheo. Agent ũrĩa wakomborithagia ho rĩ, nyũmba ĩyo rĩ, agĩũka agĩkora kĩbanda ataratigĩte na kĩ bara-inĩ. Arĩ Mũmĩrũ
akiuga ningukiomora giki, akingora nyumba akinjira ndathi kuomora kibanda. Ndaririkana andu itu na ndari muhonoku na mutikanduire, ndaririkana mabati mayo ria nguite uria mokite itingirihite ndaimono nayo ni ehanda ati tondu ndaka mbere thutha wa nyumba yao to makite mirango ina kire ha faraini uguo riu ngagia kahuru ruthingo-ini. Akioya nyundo na akiambia kumomora. Ningioya muti watigarite hau ngimuigirire thatu miega ya mugongo ngiuga Mwathani arogocwo. Ndanacoka hau katugani na muronyina haha twina Eunice tugithie wira ngimana ona mundu uyu rugano ruru rwake rwathiite ona nona brother yake ngimugira ni aturoiga nona tohe daimono ingi cirutagwo na mbito. Bwana asifiwe sana. Na kaurume kange ni gateithagia. Ndakuhiriirie hau, ndakuhiriirie na niwete nginya tarimbo na akigaganyura ibati riakwa na ndigwa ndahetwo ni my brother andu Ngai acoke hau oke ko ati ningukiomora arite kimiro gigathira wa meru. Bwana asifiwe. Ningukiomora na kihita ningukiomora tondu mendaga kuhakwo kuguo giaku. Ngigucia rubito na Ngai akiongerera rubito ruo ritu no hoti na guoya ndamugutha rwa mbere na rwa keri. Ona brother yake ndiarugamiririre, ona ma agent maria marihagia nyumba matiarugamiririre othe. Ndambiririe kugira marigo kutus na nyanya, marigo kutus na kagio. Ai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rathimwo-inĩ Ngai. Bye bye. Ithatu kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.